Yes, nimekuja na nimekuja juu ya JCM Bishop Ben na mtu anaitwa Mofam. Hata kama ni kudanganya, hii tumekataa. Semeni ukweli, mlijienda kuingia kwa chama huru. Semeni mlienda kuingia cha chama cha Illuminati. Muache kushida mkidanganya watu. Tumeona mmekuja, wale watu mnapigwa nao picha wako na uniform ya Illuminati. Sisi si ng'ombe, sisi si wajinga. Hizi vitu ziko Kenya na ziko duniani na tunawajua. Kwa hivyo the best thing, wacheni kuambia watu. Tumeona uniform zenye mnapigwa picha na hao wazungu nazo. Hiyo ni uniform ya secret society. Sisi si ng'ombe, surely sisi si ng'ombe. We are not foolish. Semeni mumeenda huko kupewa contract na watu wa suti. Mshajiingiza kwa watu wa suti. Wacheni kutudanganya. Wacheni kutudanganya. Mofam na Bishop Ben, hili muniue, but vyenye munafanya, mumeingia kwa chama huru. Wacheni kudanganya watu. Praise the name of the Lord. Mutumia wa jiguagira thaka njira Ben andu aya nimegukuraga. Kuma mwaka wa 2014 ndokiraga rucini ngakora nohoni. Ngokira rucini ngakora nohoni. Ona thaa ici ndi murathime kuri o mundu arenda kunywira cai wakwa rita riri ni ndubia. Ndoiga atiriri, rita riri ni ndubia na niĩ ndĩrenda gũtangatha ũmũthĩ, ndĩrenda gũtangatha ũmũthĩ angĩkorwo kũrĩ company kana kwĩ ngurubu ĩikarĩte thĩ nĩgetha ĩkũnyuĩre cai, ndauga atĩrĩrĩ, Jehova no ekũgũithia, Jehova no ekũgũithia, Jehova no ekũgũithia. Ĩra Mwathani teng'ũra, wacha wakufe na kiu. Praise the name of the Lord. Tũgwĩkirĩra ki na no tũkũrũĩrĩrwo. Jehova nĩ ambĩtie, Jehova nĩ ambĩtie. Tũgwĩkirĩra ki na no egũtwambararia. Tũgwĩkirĩra ki na no tũkũgũra. Tũgwĩkirĩra ki na no tũgũtherema. Kĩnyũrũri gĩa Penina gĩtiagiririe ihu rĩingĩre. Kũmenana gũtiagiririe nda yake. Kĩnyũrũri kĩao ndoiga atĩrĩrĩ, kĩnyũrũri kĩao gĩtikũgiria wakĩre mami wanyu. Kĩnyũrũri kĩao gĩtikũgiria ũgũrĩre aciari aku handũ. Kĩnyũrũri gĩa Penina gĩatigirwo kĩ null and void. Kĩnyũrũri kĩao Pastor Jane gĩtikũgiria, marĩonaga tweka maũndũ o magĩtũnyũrũragia. Penina niĩ nĩ njũĩ kwĩ rĩmwe arorire hana ũguo akĩyũria na ngoro, kaĩ mũndũ ũyũ aranyitire ihu, kaĩ mũndũ ũyũ araritũhire, kaĩ mũndũ ũyũ egũciara. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, very soon nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkorwo auge atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ arĩ arathimwo, ĩ kaĩ arĩ one wega, ĩ kaĩ arĩ ahike. Atĩ ndangĩhika ũyũ na ciana igĩrĩ, ndangĩhika ũyũ na ciana icio ciake. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mĩa ũrahikire wĩna mĩaka igana? 50. Angĩkorwo mĩa no ahike na mĩaka 50 rĩ, rĩu nowe ũretanga gũkũ na ciana igĩrĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũtumia wetagwo Abigaili ahikirio nĩ mũthamaki wĩtagwo Daudi, ena ciana cigana? Ena tũirĩtu twĩrĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ, they can write you off but God will never join them. Ndoiga atĩrĩrĩ, they can write you off but God will never join them. Ngai ndarĩ hĩndĩ akanyitanĩra na ndagaikara mũcemanio ũmwe na thũ ciaku. Ndoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ mũcemanio wĩikarĩtwo thĩ ũgĩcirĩrwo ũrĩa ũkaharagana, mũcemanio ũcio nĩguo kũharagana. We ndũkũharagana, ciana ciaku itikũharagana, mũciĩ waku ndũkũharagana. Hiyo mkutano ndio itakwisha.